waku ate isi neido ate push it in. Aya. She pulls it out. Push it back. She starts to shout. Karibu sana. Asante. Neguo. Yeah. So you are a doctor. Thank you mo negoka. Guku ni kuo gwakwa. Na ndukaigua feel free. Ndukaigua na Kenya bego ire we mubaka. Mundurume handsome. Aria mera woda. Na kai mundu agikora ndagi gandu ehuraga Kwenda. Ndukaikwaria ro kuhura. Ndukaikwaria ro wa kuhura. To neguo tumete uko wigu. Riu ri. Ni ngwenda unjire wega. Tukere business. To ndina gwitoro uguo. Niguo na riu ri ona ndwagirwo kumaka ona ndi uramakio niki. Tondu ndoka from our honey company. You are honey company. Yes. Na ndoka na products ciothe. Niguo. Come to the products. Yes. To ni cikurehete haha. Niguo. Hatiri undu ungi turaririria. Hatiri undu ungi. Riu ri ndoka na products mithomba yothe. Taru for instance ni ndoka neno. Ino wamionari. Ino ikoragwo ya kunenehia. Okay. Nuona andu aria makona karungo. Tugeka karungo. Kanyamu kahana gathundo. Ukihutio uri ona ndwigua take. Getagwo ga pistol tondu ga pistol ri ni kanyamu kanini muno. Kanyamu kanini ati ona gakura thoguo ri. Ndwigua ata wi murathe. Tondu ona no urathwo ni ga pistol chwa. Ugekinya kwanyu muci ukarigwo atiriri. Kaenda thiru. Ona twaririkana. Kanyamu kanini. No ahuthire no. Warekia kuhũthĩra rĩbũ. Ino. Ĩtũmaga kĩnenehe. Gĩgatuĩka kĩnjigiri. G3. Yes. Mũcinga mũritũ. Yes. Mũcinga mũritũ. Warekia kũringa mũndũ no kũhonia iroruha. Nĩguo. Mũndũ ũcio wiki ĩyo yothe ndangĩenda gũkuhĩrĩria. Nĩguo. Yes. Ĩyo na nĩ yangenia. Rĩu rĩ ĩno ĩngĩ nayo rĩ nĩ ya kũimbia. Kũimbia. Hena andũ makoragwo na tũnyamũ tũnini. Tũmĩtĩ tũnini. Wanyita. Kanyamu kau gakorwo nĩ karaihu. No nuona ti kanene ti gatu. Nĩguo. Rĩu rĩ ona gatonya rĩ akauga nĩ ndarĩkia. Nĩ karũkaracu. Mũndũ aragia kawambirie. Nĩguo. Nuona. Karakũrũ karacu kanini biũ. Warĩkia kũhũthĩra ĩno rĩ. But this one is in form of tablets. Tablets. Yes. Rĩu most important na nĩkĩo ndĩ gũkũ rĩ. Nĩguo. Hene no. Nuona gakorwo na kanyiha. Gaka rĩ ke in powder form. Powder form. Yes. No rĩu gaka rĩ gaka nĩ kohoro wothe ona kanyihĩte. Nĩguo. Gekĩragwo either no ũgekĩre njohi-inĩ mũthemba wothe. Especially kawaini kana whisky. Okay. Kĩndũ gĩothe kĩranyuo. Kĩndũ gĩothe kĩranyuo any liquid. No rĩu wega wa gacohi nĩ atĩrĩrĩ ĩ wakaga like catalyst. Yes. Ĩ mũthomu chemist mũno catalyst nĩ yago speed up the reaction. Exactly. Nĩ tiguo. Nĩguo. Handũ ha gwĩtinda oho rĩ gagaka atĩ haraka. Tũthiĩ thogora. Ĩno rĩ ithuĩ nĩ twendagia nĩ tũbacagĩrĩra andũ kũrĩa kũngĩ nĩ ũkũgũra na ngiri 30 no ithuĩ tũrandia 25 mũgatinĩria mũndũ ithano harĩ we ĩno nayo rĩ kũrĩa kũngĩ ũgũra na ngiri 50 kaĩ goro atĩ goro korĩ goke goro no nĩ ngũkwenderia na andũ nĩ magĩire tũrumo andũ nĩ magĩire tũrumo ngiri 50 yes I can't imagine. All this for a karumo. Yes, for a karumo. Sawa. No hanini tu nĩ ngiri 60. 60,000. Ngũkwenderia ngiri 60. Nĩ nyingĩ mũno. Atiriri ona uria ndona ri mundu muge ni mutare na riu angikorwo eno niyo ina goro ri ni kuga product iyo ni njega ni thetigu no angikorwo wina forte ri kuri kwenderia forte ni njega soki icio nie to me money is not an issue it is like a tissue riu gwenda atiriri gaka ri na Kenya mbego ire undu wigie nyamu ino gaka wega wako ni atiriri utakahuthirite he nyimbo andu maina boe kumuno ni wona tu ndo tu boe no warikia gukahuthira wanjagia kuina nyimbo njega Okay, na lamba loro. Aterere.
ngai ndirerira uria urehiuria ndireyuria kana riko ni ndirehura atiriri twanjiririe wega business wega ino niyo kwenda atire na thina iyo niyo kwenda ri na tondu njohi haha ri no yo tukuhuthira we siko tarehe ngirathi igiri hau cia waini Kaka nĩ kĩega na ndũkamake atĩ no ũrigwo kũrĩa ũgwĩkĩra experiment nĩ tũheaga andũ aitũ offer Njogu wauga ndwĩhũraga ndũngĩhũra wena rũkonda ta rũrũ